Nĩ ndamũgeithia inyuothe eroreri aitũ a Kameme TV harĩa mũtunĩte tabarĩra-inĩ ĩno rũcinĩ rwega, nĩgetha tũkĩgĩe na ũhoro wa kwaranĩria, tondũ kiugo kĩa Ngai noguo kĩratwĩra ũkai twaranĩrie, na nĩgetha tũhote gũcira, tũmenye maũndũ maitũ makoretwo magĩthiĩ atĩa na nĩ nakũ tũrĩire, na nĩ Ngai arenda twĩke atĩa, tondũ no tũtongoragia na gatũ gĩa ũtheri. So ndĩna gĩkeno na nĩ ũndũ wa kuona kanya gaka rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ it is opportunities Ngai aciheanaga, and I'm happy about it. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũgayana kĩrĩa Ngai ahete. Ũmũthĩ no nĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa kĩgongona, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ makoretwo mĩtũrĩre itũ na nĩ makoretwo me ingĩciĩta nĩ ta vitendawili. Ĩĩ, tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Tondũ nĩ gĩtege karigwo nani atategua kitendawili. And especially generation ĩno itũ nini, tũtarĩ na ũhoro wa maũndũ maingĩ ma ũmenyo ma na kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ. Yes, twĩna iroto citũ cia mĩtũrĩre, no nĩ irĩ na mathĩna maingĩ mũno ciragerera, na mũndũ akarigwo karĩ maũndũ marĩkũ ekire marĩa maragiria maũndũ make mathiĩ wega. So kũringana na ũteithio ũrĩa Ngai akĩndeithĩtie, the knowledge that I have, no hote kũgayana na mũndũ kĩndũ kĩnini na pi kĩndũ kĩngĩhota kũmũhingũra maitho. So nĩ ngũgĩkena nĩ tondũ wa kuona nabathi ĩno, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matwĩroreire gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Thank you. Tukiaria cia kĩgongona rĩ, nĩ njũrĩ tũkorwo tũgĩgĩthoma kiugo kĩrĩa tũkorwo tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ, no na nja hihi rĩ, twambe tũthathaũre atĩrĩ, rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩgongona rĩ, hihi nĩ kuga atĩa, na nĩ maũndũ marĩkũ mathiaga harĩa na mbere kĩgongona-inĩ? He hihi magongona marutagwo kana twĩtaga na gĩthũngũ sacrifices, na hihi rĩ, mathiaga atĩa magatuĩka igongona nĩ ciatuĩka so powerful thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ? Okay. No nĩ he maũndũ matatũ makoragwo manyitĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ o kuma kĩambĩrĩria. Mangĩ nĩ tũrĩ na ũmenyo wamo na mangĩ tũtirĩ na ũmenyo wamo, tondũ kũrĩa tũtungataga nĩ tũcugurĩkagĩra maũndũ matatũ. Namba ĩmwe, ũhoro wa mũthingi. Mũthingi nĩ roots, kĩhumo gĩaku, kũrĩa umĩte, tondũ mũndũ nĩ arĩ kũrĩa umire, nĩ ũrĩ mũhĩrĩga wanyu. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ korwo na andũ ao na andũ na ao kũrĩa umĩte. Na kũrĩa umĩte. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩgongona rĩu kĩo kĩenyewe, na ũndũ wa gatatũ nĩ sacrifice. So sacrifice na kĩgongona nĩ inyitanaga, na rĩu nĩgetha tũhote kũhota kwamba kwerewa kana kũmenya ũhoro wa kĩgongona rĩ, kĩgongona nĩ handũ hamũre ha kũrutĩra magongona. Na handũ haha hamũre ha kũrutĩra magongona rĩ, nĩ maũndũ merĩ ma ũndũ ma kĩgongona, igongona igĩrĩ: kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona gĩa traditional. Na ici nĩ itwaranaga. Kĩgongona gĩa traditional ti kĩa ngoma. O kĩa ũndũire. Nĩ kĩa ũndũire. Ti njũru igongona cia ũndũire. Ti njũru, tondũ nĩcio twambĩrĩirie ihumo citũ na taratuĩka Kristiano, kũu nĩkuo tumĩte. Na rĩu nĩ tondũ wa gũthiĩ tũkĩrigagwo maũndũ maya rĩ, tũgathiĩ tũtiganĩirie, na nĩ kũrĩ na consequences cibuataga maũndũ macio ma ihumo icio cingĩaga kũrũmbũiyo. No mũthĩ nĩguo cituĩkĩte citendawiri nditũ mũno mĩtũrĩre-inĩ, generation to generation ĩkoretwo yũrĩte na ĩkarigwo nĩ amekũmataũrĩra maũndũ makoretwo me maritũ mũno mĩtũrĩre-inĩ. So rĩu kĩgongona nĩ handũ hamũre ha kũrutĩrwo magongona, nĩ either kĩgongona kĩgongona nĩ either ya kĩgongona, sacrifice holy or unholy, tondũ nĩ kũrĩ na igongona icio cia ngai ng'eni na nĩ kũrĩ na igongona cia Kuo he handũ cia Ngai. Hathingu na na hatarĩ na ũthingu na kana hatarĩ na ũngai. Yes, hatarĩ na ũngai, no nĩ hakũrutĩra magongo, nĩ hakũrutĩra magongona. Rĩu gũkũ depend na rĩrĩ na ũrĩa wĩtĩkio waku we ũhana, na nĩ either wĩ mũkristiano kana ndũrĩ mũkristiano, mũtũrĩre waku nĩ ũra drive nĩ kĩgongona. Tondũ kĩgongona rĩ, Ngai ũyũ tũtungatagĩra nĩ Ngai wa kĩ? Nĩ Ngai wa kĩgongona na nĩ Ngai wa magongona. Na nĩkĩo arĩa twĩtĩkĩtie Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakobu arera baba witũ wa imani wa wĩtĩkio Ibrahimu, oya mũrũguo thiĩ ũkandutĩra igongona rĩa kĩ? Burnt offering. No ti mwaneka endaga gwĩka atĩa, akĩendaga kũrĩa tondũ ndakĩrĩaga nyama. No nĩ Ngai wa magongo. Wa magongona. Nĩ Ngai wa magongona. Maithe maitũ marĩa matũciarĩte nĩ marĩ maithe ma, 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 nĩ maithe ma magongona, nĩ marutaga magongo, nĩ marutaga Magongona. magongona. So kĩgongona rĩ, nĩ handũ hamũre ha kũrutĩra magongona. Na magongona maya rĩ, nĩ it's a place of sacrifice, it's a place of agreement, tondũ wona igongona rĩrĩa rĩarĩka kũrutĩrwo, the spirit behind igongona rĩu rĩarutwo, ũndũ ũcio warongorerio rĩ, spirit ĩyo ĩra drive ũhoro ũcio, nĩyo ĩheanaga result ya ũhoro ũcio mweka. Tondũ mĩtũrĩre itũ ĩkoretwo ĩkapchĩtwo nĩ maũndũ ma in the me bũrũri wa roho, bũrũri-inĩ wa roho, tondũ mĩtũrĩre ĩno tũratũra rĩ, yambĩrĩirie bũrũri-inĩ wa roho. Wa kĩroho nĩ Yes, rĩu nĩ kũrĩ na mĩtũrĩre ĩngĩ itũ bũrũri-inĩ wa roho, na breakthrough citũ rĩ, Kũu nĩkuo ciambagĩrĩria, kana failure itũ kũu nĩkuo yambagĩrĩria. Na kĩrĩa gĩkontrolaga nĩ kĩgongona. Nĩguo, na nĩ njũĩ magongona makĩanjĩrĩirie o hĩndĩ ya tene na mũno mũno kĩrĩkanĩro-inĩ. Nĩ ngwenda tũkĩambe tũkĩrore haha tũngĩgĩtongorio nĩ kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ ngwenda tuone o kiugo kĩrĩa gĩgũtũhe mũthingi thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩria 12, na nĩ ũgũthomera noni na Gĩkũyũ. Kĩambĩrĩria 12 mũraini wake wa 7, tondũ ndĩrenda kwaria ũhoro wa ũhoro wa ithe witũ wa wĩtĩkio, ũcio twĩtĩkĩtie Ngai wa Ibrahimu, Ibrahimu, wa Isaka na Jakubu. Na o rũrĩrĩ o rũrĩrĩ nĩ rũrĩ wĩtĩkio wa kĩ wa culture ya ũrĩa metĩkĩtie. Yes. Kĩambĩrĩria, tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12 kuma harĩa mũhari wa 7, actually mũhari wa 7. Nake Jehova akiumĩrĩra Ibrahimu, Abraham, Abraham, sorry, akĩmwĩra atĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩguo ngahe mbeũ yaku. Nake Abraham akĩhandĩra Jehova ihiga rĩa kĩgongona hau, o we ũcio wamumĩrĩire. Amen. Ngai arorathima kiugo gĩake. Mwĩrori wa Kameme TV, hau niho tũkwambĩrĩria na hau niho mũthingi witũ ũrĩ wa topic ĩno tũrenda kwaria, tondũ mũthingi nĩ kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo gĩtũrehire haha nĩgetha gĩgĩtũtaũre. Rĩu ũhoro-inĩ ũcio kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩa? Atĩ nake Ngai akiumĩrĩra mũndũ gwĩtwo Ibrahim. Abraham, etagwo Abraham. Abraham, ĩĩ. Yes. Na hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo akoretwo amwĩrĩte uma bũrũri ũyũ wĩ wanyu ũthiĩ kinya kũrĩa ngakuonia. Nake athĩka akiumagara kinyita njĩra agĩkĩrania rũĩ na agĩthiĩ. Rĩu ũtukũ akiumĩrĩrwo nĩ Ngai harĩa akomereire. Na akoma rĩ, so Ngai akĩmumĩrĩra na akĩmũhe message ĩno atĩ bũrũri ũyũ nĩguo ngeka atĩa, nĩguo ngakũhe ũtuĩke igai rĩaku. Na hĩndĩ ĩno Ibrahimu ona ndarĩ na mwana, no nĩ aigua thauti yake ya Ngai yamwĩra uma. Na ũhoro ũcio tũngĩũthoma Genesis kana kĩambĩrĩria 12 kwambĩrĩria hau ĩmwe harĩa aramwĩra uma bũrũri ũyũ wanyu ũthiĩ nginya kũrĩa ngakuonia. Ĩyo nĩ Genesis 12 and verses number 1. Rĩu athĩka akiuma agĩthiĩ chapter number 7 rĩ, nĩho araumĩrĩrwo. Rĩu hwaĩ-inĩ akerwo atĩrĩrĩ, bũrũri nĩguo ngeka atĩa, nĩguo ngakũhe, nĩguo inheritance yaku na rũciaro rwaku. Nake Ngai amumĩrĩra rĩ, Ibrahimu na Ngai akĩmwarĩria na akĩrĩkia. Ibrahimu akĩgĩa na ũtaũku wa Ngai ũcio, tondũ nĩoĩ o Ngai ũcio wamũhete ũguũrio ũcio, Ngai enginjaga nĩgetha eke maũndũ gũkũ mena irĩkanĩro kwagĩa na kĩgongona, tondũ kĩgongona nakĩo nĩ gwĩtĩkanĩria gĩtĩkanagĩria maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ wa roho na marĩa me kĩ physical. Okay, koguo ngona kĩgongona kĩnyitagia maũndũ ma gũkũ thĩ kana marĩa twĩtaga physical na ma kĩroho. Yes, gĩkanyitithania. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Ibrahimu kana Abraham hĩndĩ ĩno, tondũ ona ndakĩcenjetio rĩtwa, agĩa na ũguũrio ũcio. So agĩaka kĩgongo, agĩaka kĩgongona. Kĩgongona gĩkĩ rĩ, nĩgetha nĩgetha kĩmũkue we na rũciaro rwake, tondũ Ngai amũhe ũhoro wake wa generation cigũka mũtũrĩre-inĩ wake. Ĩ, na hĩndĩ ĩyo ona ndarĩ na ndarĩ na mwana. So nĩgetha ũhoro ũcio tu ũtuĩke nĩ wahũrwo mũhũri rĩ, agĩaka kĩgongo, agĩaka kĩgongona. Nakĩo kĩgongona kĩu akire rĩ, kĩarĩ gĩa gũ possess the land of Canaan, tondũ Ngai nĩ amumĩrĩra. So rĩu ũhoro ũcio arũgamirie ihiga-inĩ, ihiga rĩu rĩ, ihiga rĩu nĩ rĩa gũ sacrifice. Na agĩka atĩa? Na akĩhanda kĩgongona. Bũrũri ũcio nĩ aneo nĩ Ngai na nĩ awĩnyitĩra. So rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩ ĩrĩ na igongona ciambĩrĩirio. Rĩu kĩgongona gĩkĩ rĩ, nĩ kĩambĩrĩrio kĩgongona kĩa Ibrahimu na nĩ Ngai wamumĩrĩra na amwĩra. Kĩgongona kĩu nĩ kĩambĩrĩrio gĩa gũ drive mũtũrĩre wa Ibrahimu na rũciaro rwake, na rũciaro rwa, na rũciaro rwake bũrũri-inĩ ũcio wa Kana, bũrũri ũcio wa Kanani. Rĩu mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, nĩ kũrĩ na igongona ciambĩrĩirio nĩ our forefathers. Na kinya ũmũthĩ tondũ nĩ line-up cia mĩtũrĩre itũ, kũu nĩkuo tũngĩetha DNA yaku, no niĩ ngiuma na gũkũ thutha kũrĩa umĩte, kũrĩa umĩte, back to your root, ĩgũka ĩgoka kinya kĩ, kinya harĩ we, nawe ĩcoke ĩthiĩ continuous to your generation, rũciaro rwa rũciaro rwaku, the third and fourth generation. Nona ũrĩa ĩrathiĩ pattern ĩyo. Rĩu kĩgongona gĩkĩ rĩ, rĩu nĩkĩo gĩatũrire gĩkontrolĩte Ibrahimu na rũciaro rwake. Na ona arĩkĩtie gũthenga many years, many years, tondũ ũngĩcoka ũbuatane na story ĩyo thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, o Genesis ĩyo twathoma 15 rĩ, harĩa kĩanda he handũ ningĩ aracoka Ngai akamumĩrĩra matwaranĩte na akamũria rĩu maũndũ maya mothe Ngai ũkĩnjĩraga rĩ, na niĩ ona ndikĩrĩ na mwana rĩ, ngagaywo nũ? Ngagaywo nũ? Mwĩroreri wa Kameme TV, tuthiĩte na mbere kwaranĩria na Apostle Dan. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩgongona. He magongona marutagwo kĩgongona, hena kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona gĩtarĩ kĩa ũngai, na ũrĩa igongona icio ikoragwo igĩthamaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ, kana nĩ ũramenya kana ndũramenya. Na tũragĩthiĩ na mbere na kũrora thĩinĩ wa Bible, tũgagĩtongorio nĩ kiugo kĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 12 mũhari wa 7, thĩinĩ wa nĩ baba witũ wa kĩroho Abraham rĩrĩa akoretwo agĩkĩara kĩgongona. Tũgĩthiĩ na mbere, ngakũririkania atĩ no ndĩrathiĩ na mbere na gũkũnengeria kĩmanjĩka kĩa mbeca ciringi 150,000 ndagĩka itarĩ kũraihu. Nĩ ndagĩka ndĩratara, na mbeca icio no ikorwo i ciaku na njĩra ya kũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa yaku harĩa ha paybill ũgwĩkĩra 5707717, account name ũgwĩkĩra Pata, na ciringi ũgwĩkĩra ciringi 100. 5707717, account name wĩkĩre Pata kana wandĩke kiugo Pata, na ciringi wĩkĩre ciringi 100. Na niĩ no Nsizi wa Ng'ethe ngorwo ngĩkũnengereria ciringi 150,000, mbeca baribari, ndagĩka itakĩrĩ kũraihu. Ginland Housing Development Company Limited rĩu mena offer ya buroti cia Kĩrĩma Mbogo, thogora nĩ ciringi 280,000. Rĩu wagũra kaci buroti igĩrĩ hamwe ũrenderio ciringi 500,000, koguo nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio cĩnji kana ũkĩnengerwo ciringi 60,000. Buroti ici nĩ ndagĩka 0 tu kuma taũni ya Thĩka, nĩho ũngĩkorwo ũgĩciona. Na ũngĩenda kũgũra buroti ĩmwe, no ũgũre o kahora o kahora, ũkũrĩha deposit ya ciringi 100,000, nayo balance ũrĩhe gwa kahinda ka mĩeri 6. Ginland makoragwo manyitanĩire na bengi ya Equity gũgĩkũhotithia kũrĩha kana gũkũhe mĩeke ya kũrĩha ũtarĩ na stress. No waranĩrie na Ginland Housing Development Company nĩgetha ũbuku buroti yaku. Ũmahũrĩre thimũ kũgerera 0742 819 000, 0742 819 000, kana ũmacerere wabici ciao ĩkũrĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 igũrũ wa Lexo petrol station, kana Thika Victory Plaza ngoroba ya kana, na nĩ room 408. Nĩ Ginland Housing Development Company Limited, where plots are truly affordable. Aranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũkĩgĩa na buroti yaku. Ngai kũririkania, na tũgĩgĩthiĩ na mbere, tũrĩ o live kũrĩa mwena wa Facebook. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩna kĩũria gĩaku kĩgiĩ ũhoro wa kĩgongona kana he maũndũ ũtataũkagwo nĩ wega, ũkorwo ũgĩtwarĩria, ũtwandĩkĩre nĩgetha Apostle Dan akorwo agĩgũcokeria. Tũgĩgĩthiĩ na mbere, Abraham you. nĩ ara kĩgongona. Yes. Nĩguo. Abraham nĩ ara kĩgongona na agĩa na kĩrĩkanĩro na ũhoro ũcio. Kĩu kĩgongona kĩarĩ gĩa gũ-possess, tondũ nĩ erirwo gũkũ nĩkuo ngakũhe. So Ngai akĩmũteithia akĩgĩa na ũguũrio, so agĩaka kĩgongo, agĩaka kĩgongona na akiuga kweri gũkũ Ngai wahe nĩ ndekinyithia na magũrũ makwa na nĩ ndenyitĩra na generation yakwa. Then later magatwarana na Ngai, tondũ nakuo handũ hena kĩgongona rĩ, nĩ walk Ngai atwaranaga na mũndũ. That altar, neither it's godly or ungodly, Ungodly, yeah. Nĩ twaranaga na ũcio weka atĩa wa raise altar ĩyo, tondũ nĩ ĩrĩ na masharti mayo. At a time nĩ agũthiĩ ageka atĩa, akame revisit. Genesis 15 verses number, I think number 7, nĩaumĩrĩrwo again na hau kĩanda ũgathoma kauga atĩrĩrĩ, akiumĩrĩrwo nĩ Ngai rĩngĩ na akĩmũria, rĩu niĩ ndikĩna mũndũ ũkangaya no mwana ũyũ wake wa mũruti wa wĩra. Cica nĩ ngakũhe mwana waku, na nĩho amũpromiseire kĩ mwana wake ũgwĩtwo Isaac. No nĩ harĩ indo amwĩrire, rĩu thiĩ wethe kĩgongona, ũndehere kĩna na kĩna, ũndehere indo ici kĩgongona-inĩ nĩgetha ngĩe na kĩrĩkanĩ na kĩrĩkanĩro. Genesis 15. Nĩ kũrĩa tũthome? Ĩ, hau Kĩambĩrĩria nĩ 15. 15. Aha, mũhari wa Genesis 15. 15. Yes. Ũkwenda Verses- twanjĩrie Tambĩrĩria mũraini wa gatandatũ. Nake akĩhoka Jehova, naguo ũndũ ũcio Jehova akĩmũtuĩra ta arĩ ũthingu enaguo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa wakurutire bũrũri wa ũũru gwa Uri. Wa Uru, sorry, gwa Akalidei, nĩgetha ngũhe bũrũri ũyũ ũtuĩke igai rĩaku. Nake akĩũria atĩrĩ, Mwathani Jehova, ngũmenyithio nĩkĩ atĩ nĩ ũgatuĩka igai rĩakwa? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, njoera mori ya mĩaka 3. Yes. Now that the sacrifice. Nĩguo. Because now sacrifice toga atĩrĩrĩ, nĩ condition. It is not an offering, it is something condition. Rĩu nĩ aramũhe indo iria ekwenda cia sacrifice ĩyo, na nĩ Ngai ũramwĩra. Ehe. Nĩguo, njoera mori ya mĩaka 3, na harika ya mĩaka 3, na ndũrũme ya mĩaka 3, na ndirahũngi, na kĩana kĩa ndutura. Nake akĩmũcokeria agĩkĩmuoera icio ciothe, agĩciatũranga na gatagatĩ njatũ igĩrĩ igĩrĩ, nacio njatũ icio agĩciara mĩhari. Akĩringanagia o rwata na rũrĩa rũngĩ, no rĩrĩ, nyamũ icio cia njoya ndaigana gũciatũranga. Thank you, Noni. Good. Rĩu nĩwona nĩ aheo condition. Indo iria ekũre indo iria ekũrehe, njoera mo mori, Mori. na ndũrũme na ndirahũgĩ. So tondũ indo cia igongona rĩ nĩ condition, nacio indo ici cia gwĩka sacrifice rĩ, they are condition. Na maũndũ maya rĩ me mĩtũrĩre-inĩ itũ kũrĩa tumĩte na ihumo citũ, tondũ nĩ kũrĩ na igongona icio cia ancestor, icio ciarongoragio. Nona na rĩu rĩ, some of us marĩtwa maya nĩmo tũkuĩte, tondũ wa we waciarirwo nĩ mamu wanyu agĩkũhe rĩtwa rĩu. Na rĩtwa rĩrĩ rĩ, rĩtwa rĩrĩ ũhetwo rĩ, mwene rĩngĩ nĩ arutagĩrwo magongona. Rĩu ũgakora tondũ wa gũkorwo karaini gaka nĩ geka atĩa, karaini gaka nĩ gathenga na gatinamenyeka ũrĩa gathiĩ. Mũtũrĩre wa mũndũ ũgathiĩ ũkaingĩra ndumai, Nduma-inĩ. ũkaingĩra nduma-inĩ. Nĩwona? Tondũ kwĩna sacrifice ĩra demandwo, na kũruta sacrifice rĩ ti kuga atĩ nĩ wagwa, tondũ Ngai ũyũ nĩ Ngai wa magongona. Nĩwona no ũrera kĩ? No ũrera Ibrahimu ũndehere nĩgetha njĩtĩkanĩrie nawe maũndũ macio, maũndũ macio ndakwĩra. Ũguo kũruta sacrifice ti ũhoro wa, it is, ingiuga atĩa, ti ũhoro ũtarĩ wa ũngai, nĩ ũndũ wĩna Ngai. Na nĩkĩo aramwĩ Aramwĩra. Na nĩkĩo aramwĩra. Rĩu mĩtũrĩre itũ rĩ, tondũ wa kwaga gũtaũkwo altar iria ci mĩtũrĩre-inĩ itũ, rĩu ithuĩ tũtirĩ andũ a sacrifice. Tũtirĩ andũ a sacrifice, but tũrĩ andũ a, tũrĩ a Kristiano wega, na nĩ tũthiaga kanitha-inĩ, no sacrifice tũtiũĩ ũhoro wa, Na wacio. tũtiũĩ ũhoro wacio. No ci mĩtũrĩre-inĩ Itũ. ci Nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. mahire ciakĩrutĩtwo. Nĩ ũndũ wa maũndũ maya makoretwo mekĩ? Mekĩkĩte. Me haha thutha ma ũndũire. Tondũ ũndũire na ũkristiano nĩ indo Nĩ igĩrĩ ũguo. na itingĩhota gũpata way. Yes. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũngai, na nĩ twakĩona kĩhumo kĩa magongona nĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. No nĩ twacokire gwakorwo, twathire atĩ tũgĩkora hena magongona mangĩ matarĩ ma ũngai, ngoma nĩ ha, njũri ũraigagĩra, aingĩrĩire ha, agĩtũhĩngĩca. Na hihi rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ angĩona mũtũrĩre-inĩ wake anjie kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi he magongona mabangĩtwo, you know, kana he kĩgongona, he mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mahanĩkaga, ũkona ai haha apostle arĩa tugaga Atirathiĩ wega. Atirathiĩ So, wega. Number one, gĩũke gĩkiuga thĩinĩ ibuku rĩa John ikũmi ikũmi, caitani okaga kũiya. Caitani nĩ mũici. So nĩ ekũiya ũmenyo ũcio nĩgetha tũgataũkwo kwĩna magongona marutirwo. Na mission yake ya kerĩ nĩ kũ destroy nĩgetha mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ndũgeke atĩa, Ndũgagacĩre. ndũgatuĩke successful kana ndũkagacĩre, nĩ agũthũkia. Mission ya gatatũ nĩ kũra. Kũraga. Na kũraga mũndũ akĩũraga no orage maũndũ maku spiritual mage gũgakinyanĩra na akũrage physical. Nona na wakua ũtakinyanĩirie kĩroto gĩaku. Ũngĩ nĩ athiĩ, before time, nĩ athiĩ na mĩaka mĩnini mũno, ũguo generation ĩno itũ ĩrakua andũ very young, ũgakora angĩona atiga kana kamwe. Nona that is a mysterious death. Gĩkuũ gĩtarĩ kĩa nga. Why these maũndũ maya maratũ happen na nĩkĩ? Na still also we are Christian. Nona rĩu rĩ, because of sacrifices ici, tondũ kũndũ kũngĩ nĩ ireka atĩa, nĩ iradimandwo. So Ibrahim ũyũ rĩ, nĩ arĩ na ithe. Etagwo te, eh? Etagwo Tera. Tera. Yes. Nĩguo, nĩguo. Na rĩu rĩ, ihinda rĩu rĩa Tera rĩ, the spirit of counterfeit ya kũgarũrania maũndũ macio ma Ngai ya gwĩka atĩa, ya ũici. So baba wao rĩ, atungatagĩra Ngai ng'eni, Ngai ya mĩhianano. O baba wa Abraham. Baba wa Abraham. Ũngĩthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, 24, Genesis 24 verses number 2. Nĩ ũraigua Joshua rĩu, ona atongoretie Israeli aya, nĩgetha ona mathiĩ mĩaka mĩingĩ mũno makinye Kanani na magae mĩgũnda. Makĩmũritũhĩra na akĩmera atĩrĩ, rĩu rĩ, maithe manyu matũraga mũrĩmo wa rũĩ rwa Farati. Ancestor kũrĩa matũraga. Ũmwe e baba wanyu wa wĩtĩkio, ũmwe e ithe wa baba wanyu wa wĩtĩkio, Ibrahimu etagwo Tera. Tera. Na arĩ wa Ngai ng'e, arĩ wa Ngai ng'eni. So all ta ingĩ cirĩzĩtwo mĩciĩ-inĩ itũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ rĩ, ciarĩ andũ marĩ na ũmenyo wa ũngai na angĩ matarĩ na ũmenyo wa ũngai, makĩhũthĩrwo nĩ caitani kũrehe igongona iria itarĩ cia nga, Cia ũngai. igongona iria itarĩ cia ũngai. Nona na rĩu haha nĩho hathiaga hakagĩa na kĩgongona kĩ, kĩgongona kĩa mũrogi wa gũthũkia, to mũrogi nĩ gũthũkia thũka, nĩ gũthũkia thũkagia. Ona kairĩtu kega ndangĩenda kahike. Ona mwanake ũyũ, nĩwona, itũra-inĩ, andũ arĩa ma njata ciao ciambĩrĩria gũthoma, you know, mĩaka ĩyo ya tene nĩ gwekagwo kĩ? Nĩ gwekagwo mĩcango nĩgetha mwana ona agĩthiĩ university, tondũ gũtiarĩ na ũhoti. Rĩu mũrogi haha rĩ, nĩona njata ĩno ĩgũthoma, yagĩre ĩgatuĩka, kindu kiega so akarehe mbeca ciake agathukia nona mwana ucio ni acangĩirwo no gũtirĩ kũndũ athire acokire agĩcoka mũciĩ gĩthomo kĩrĩa athomete kĩega mũndũ very smart no ramakora na kũu jeshi ya gĩcagi mũndũ mũthomu wĩna language njega ũrahota gũ communicate no nĩ athũkanire no ndamenyekaga athũkĩire ha nona ũngĩ nĩ arenda gwĩka atĩa ũngĩ nĩ arageria gwaka mũciĩ wake no ndahotaga gwaka mũciĩ wake tondũ nĩ athũkirio nĩ mũrogi nĩ kũrĩ kĩgongona gĩake gĩa gũthũkia airĩtu matikanahike anake matikanahikanie so kĩu nĩ kĩgongona kĩa mũrogi nĩwe ũthũkagia mũrogi nĩwe mũrogi nĩwe ũthũkagia na the hinya wa kũ drive kĩgongona kĩu nĩ enemy nĩ gĩa shaita kĩu ti kĩa Ngai and there is different kĩgongona gĩa kĩgongona kĩu godly altar na kĩgongona kĩu gĩa kĩgongona kĩa mũrogi. Hakuhĩ gwĩte ndagĩtarĩ Apostle. Ndagĩtarĩ tũragĩthondeka mĩtũrĩre ya andũ. I'm a doctor. No tũkorwo nĩ kana aciari aitũ nĩ marire kĩgongona kĩa ũngai kana ona kĩhumo kĩanyu kũrĩa kwanyu no ũgakora hihi rĩ nĩ ũrahũrwo mbara mũno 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 makĩria. Caitani nĩ ahũraga mũndũ wĩna kĩgongona kana nĩ aramenya kĩrĩa nĩ kĩa ũngai na ndamũhũra ũguo ndirenda gĩgatuĩka kĩndũ ona mũndũ wĩna kĩa ũngai no ahũragwo mbara. Yes nĩ ahũragwo tondũ nĩ ũgũkora aciari arĩa matarĩ na ũtaũku in generation ta rĩu generation ĩno ya Ibrahim rĩ nĩ kwarĩ na mwana ũyũ generation ĩno kana rũciaro rwa Tera nĩ kwarĩ na mwana wetwo Abraham na arĩ na mbegũ ya Ngai. Rĩu nĩ ũgũkora igongona ingĩ cia aciari aitũ matũciarĩte reke tuge mũthingi wakwa nĩ wa Catholic na gwitũ nĩ kwa andũ a Catholic kwa muhano riu ni ndagia na calling a difference teno Ibrahim wetwo erwo aume riu ambiriria kuthie na muthire ungi wa kanitha ingi ya kiria ya itaratwarana na no ũrĩa mumenyerete baba wanyu akarehe thina na mama wanyu akaura ndikwenda ndini ĩyo gũkũ na ũngĩthiĩ na mbere na ndini ĩyo gũkũ we ndũrĩ wakwa na gũkũ ithuĩ tũtiũĩ ndini ĩngĩ tũtikwenda ndini cia mũrũgarũ cia mũrũgarũgo no nĩwona nĩwagĩa na kĩ na calling ĩno nĩ ũraigua wĩna drive ĩragũtindĩka ya ũndũ ũcio wa Ngai rĩu nĩwona nĩambĩrĩria gũbaitwo nĩambĩrĩria kũhũrwo so nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ kĩndũ kĩu Ngai akũhete kana ũguo arenda gũkũ-deliver nĩgetha ũrehe ũtheri mũtũrĩre-inĩ wa family ĩyo na altar ya Ngai nĩ yabingwo nĩguo rĩu mũtũrĩre waku ũgakorwo wĩna ũgakorwo wĩna ũritũ na rĩngĩ tondũ wĩ mwana mũnini kana wĩ mũnini kĩwĩtĩkio so nĩwaga mũndũ wa gũgũtirĩrĩra na authority ĩrĩa ĩ mũciĩ ũcio rĩ rĩngĩ baba wanyu rĩngĩ father in law nĩauga tũtikwenda maũndũ macio so rĩu ũgeka atĩa ũkahana nĩ wahũrwo mbara. Nĩguo Rĩrĩ gwa Kameme TV ngakĩhoka atĩ nĩ ũrathoma ũndũ ũmwe kana merĩ megiĩ ũhoro wa kĩgongona na ti igongona ciothe njũru twathiĩ na mbere tũkĩaranĩria na Apostle he igongona cikoragwo ci cia kĩngai na he ingĩ itarĩ cia kĩngai na no ũkorwo na kĩgongona kĩega kĩa kĩũngai no nĩ ũrahũrwo mbara mũno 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 makĩria. Twagĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nake ngakĩona kũrĩa mwena wa Facebook mwĩkuo mũno makĩria Jerry wa Njenga ndĩrakuona Pauline Kananu nawe wĩkuo mũno makĩria Joyce wa Mbui Mĩthamo wa Ndũndũ Benson Maina ona ndĩrakuona thĩinĩ wa mũtambo thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya kana gũtaũkwo makĩria ũhoro wa igongona na tũngĩkorwo atĩ nĩ wa igongona njũru rĩ tũngĩhota kweherera atĩa no njĩtĩkĩrie ngũririkania atĩ na ciringi 150 iria ndĩrakũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu ũngĩingĩra thĩinĩ wa thimũ waku harĩa ha M-Pesa wĩkĩre paybill ya 5707717 na ũcoke wandĩke kiugo pata wĩtio harĩa ha account na ciringi wĩkĩre 100 nĩ ũgũkorwo na kanya ga kũhotanĩra ciringi 150 5707717 account name pata na ciringi wikire 100 na ukorwo wina kanya akihotanira ciringi 150 gukunengereria kahinda gatakiri kuraihu tuthi na mbere na kwaraniria na Apostle. He undu ndona baba wa Abraham ndari niari thiini wa Ngai ng'eni no Abraham nioka na Jehova ena mbeũ ya Ngai na gũtuĩkaga mbeũ ya Ngai rĩ ndĩkĩũraga koguo ona ũrĩa ndĩratũka ona mahinda ta maya tondũ gũtikiugaga o ũrĩa kwahanĩkire rĩ ona thaa ici no kũhanĩke mũndũ no akorwo kwanyu nĩ kwarĩ na igongona icio kana kwĩna maũndũ mau no we Ngai nĩ akwamũrĩte ũngĩhota atĩa gũkorwo atĩ rĩu nĩwe nĩ ũgwĩtigithũkania na maũndũ marĩa twanjĩrĩrie hau na ũrĩa ũgũkorwo rĩu no ũgĩcenjia rũciaro rũrĩa rũgũka thutha waku. Yes rĩu otoguo Ibrahimu etwo au erwo uma tondu ni kuri na maundu ni kuri na maundu maria Ngai acommunicataga na grace kana ingiuga ũtugi ũrĩa aheanaga according to ũndũ ũcio mũratwarana nake nigetha akũrute ũgacenjia generation nĩguo tondu kiugo kĩa Ngai no gĩtwĩraga wega thĩinĩ wa Exodus 20, 24 verse number 4 atĩ Ngai we nĩwe na nĩagakinyĩrĩria ũru wa maithe rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mamũthũrĩte. No ndĩkinyĩte hau peke yake ĩkĩrĩkĩrĩrie kauga atĩa, but nĩngaiguĩra ngiri na ngiri tha cia arĩa mekaga atĩa, manyendete na matĩaga mawatho makwa. So key number 1 nĩ kũigua wathani wa Ngai, Ngai ũcio wa gwĩta ũmume thutha nĩgetha atorie thũ. Nona rĩu ningĩ agwĩta akũhe call ĩno toguo erire Ibrahimu rĩ, nĩ egũtwarana nawe na nĩwe ũgũthiĩ na mbere ũkĩmũhoyaga, ũgathiĩ na mbere gũcikĩrĩra gĩake ona maandĩko-inĩ. Nona kwĩ ndungata cia Ngai iria egũconnect nacio cina roho to ũcio wa kĩ, to ũcio mwega wa Ngai, magathiĩ magĩkũrutaga nĩgetha ũgathiĩ level ĩngĩ, nĩgetha ũhote kũrĩ mũthingi mwega wa generation yaku, tondũ nĩ kũrĩ na magongona mangĩ ma gũthario, tondũ ũmũthĩ no kũrĩ na ũhoro ũcio tũkoretwo ahunjia tũkĩrutana, thiĩ ũgatharie kĩgongona gĩa thoguo, na kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ na Ngai very strong, ũtangĩhota kũrũa nayo we. Ndũngĩhota kũrũa nayo, rĩu no wehereire. Na nĩ kũrĩ ingĩ citharagio, Ngai agakũhe ũhoti agakwĩra tharia. Ta gĩkĩ kĩa Ibrahimu rĩ, nderirwo agatharie, erirwo uma ũthiĩ wehere, wehere. Nona tondũ ĩno ndũngĩhota kũrũa nayo. Na rĩu tũngĩtaũkwo atĩa, okay, nĩ njũĩ nĩ tũgĩtwarana na Jehova na thabarĩ na ũgakĩhoya na ũgakorwo ũgĩthoma kiugo, no hihi ũngĩhota gũtaũkwo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũthario na nĩ kĩrĩkũ kĩagĩrĩirwo nĩ kũrũo nakĩo? Kwehererwo. O Ngai ũcio nowe ũgũgũteithia, tondũ nowe wateithirie mũndũ gwĩtwo Solomon hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga ũgĩ, tondũ no twage kũmenya rĩu nĩ njĩra ĩrĩkũ arenda ũgerere wega, but hĩndĩ ĩrĩa wĩna connection nake rĩ, we ndarutaga mawĩra make nuthu, athiaga agĩgĩtwaraga. So nowe ũgũkũhe ũguũrio na no agũtũmanĩre kwĩ mũndũ akwĩre ĩyo mbara ndũngĩhota, tigana nayo, eherera. Tondũ hena kĩgongona kĩngĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Gideon thĩinĩ wa ibuku rĩa Judges 6:25. Ngai ũyũ nowe werire Gideon, rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũthiĩ ũtharie kĩgongona kĩu kĩ nyũmba ya thoguo, na woe ndume ya mĩaka 7. Hau no nyende tũthome ha thĩinĩ wa Judges nĩ atirĩrĩri bũrũri 6 nĩguo, mũraini wa 25. Judges nĩ atirĩrĩri bũrũri 6 nĩguo 25, tondũ kwĩ igongona cia kũrũa nacio, mũthingi ũcio ũkawĩnainia ũkagwa ũgatharia, na kũrĩ na ũngĩ wa gwĩka atĩa, wa kweherera, ũkauma kwanyu ũgathiĩ, toguo Ibrahimu athire. No ĩno rĩ, Ngai arera Gideon ũthiĩ ũtharie nĩgetha ũhote gwĩka atĩa, kuoya manto ya gũtongoria Aisiraeli no madelive kuma moko-inĩ make ma thũ ciao. Judges 25 sorry 6 Judges 6:25. Atirĩrĩri bũrũri 6 harĩa kamũhari ka 25. Yes. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ ũtukũ oro ũcio Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, oya ndegwa ĩmwe njĩthĩ ya thoguo, ũcoke ũthure ĩngĩ ya kerĩ ya mĩaka 7 ya iria enacio, nakĩo kĩgongona kĩa Baali kĩrĩa thoguo arĩ nakĩo ũkĩgũithie thĩ, na ũtemenge Ashera rĩrĩa ĩrĩa ĩhakuhĩ nakĩo, ũcoke wakĩre Jehova Ngai waku kĩgongona gũkũ mũciĩ ũyũ hau igũrũ kĩhingo kĩrĩa kĩrũmu, ũgĩake wega o ta ũrĩa kĩagĩrĩire gwakwo. Amen. Nona Jehova Ngai nĩwe weka atĩa, amwĩra amumĩrĩra. Nona tondũ Ngai ambĩrĩria wĩra nawe rĩ, nĩ rĩthiaga gĩkũhĩgagia in one way or the other. The only kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ gũkorwo wĩna connection njega nake, na nĩ ũramenya ũrĩa mũtwaranaga, tondũ mũndũ mendũgũ na mũndũ maramenyana rĩ, no nĩ ndũngĩthiĩ na mũndũ mũtaramenyana, ũthiage na stranger. So kĩrĩa gĩtũmaga thaa ingĩ twage ona kwagĩa na ũtaũku rĩ, tondũ tũikara na Ngai stranger, tũtiramũmenya. Ĩni ndũramenya kana nĩ aririe, kana nĩ akirire, kana mwĩ nake, kana nĩ athire. Nĩwona rĩu ndũngĩka atĩa, ndũngĩtuĩka successful. But ũngĩkorwo nĩ mũramenya ũrĩa mũtwaranaga nake na nĩ mwaranagĩria, ona ũkamuona rĩngĩ agĩkwarĩria na sign, kana ũkaigua thauti yake o ũrĩa akwaragĩria, ũkahota kũmũ understand mwĩ nake. So maũndũ maya nĩ agwĩka atĩa, nĩ egũkũruta. So ũtukũ ũcio rĩ, kĩroto-inĩ akĩra Gideon, woe ndume ya mĩaka 7 ũthiĩ ũtharie kĩgongona kĩa Baali kĩrĩa thoguo akoretwo ena enakĩo. No igua nĩerwo oe ya gũtharia, nĩguo acokerwo atĩa, woe ĩngĩ ya mĩaka 7 wake, tondũ nĩ watharia na nĩ waunanga harĩa kĩgongona gĩkĩ kĩraikaga atĩa, kĩrĩa sacrifice agĩrwo, then woe ĩngĩ ya mĩaka 7 wake, nĩguo Ngai waku. So rĩu ĩno no ĩmwe njĩra ya kuma, the way out, ya kũhota kuma igongona-inĩ iria, tondũ kĩgongona gĩtharagio na kĩngĩ. Sacrifice ĩkaga atĩa? Ĩkomecagwo na na ĩngĩ. Kĩngĩ na ĩngĩ. Mĩario ĩrĩa ĩafetaga mũndũ mũtũrĩre-inĩ ĩkiragio na mĩario ĩngĩ. Marũa ma kwandĩkwo wĩra marĩa wa apply namo gũkũ ũbutagwo na mangĩ. Ũbutagwo na mangĩ. Nĩma, nĩma, nĩma. Nĩwona? Nĩguo. So akĩrwo ũtharie na ũcoke wa na ũcoke wake. Rĩu warĩkia ku identify altar ĩno nĩ ĩrĩkũ, Ngai agũteithia rĩ, nĩ ũkũmenya ĩno nĩ ya kweherera, thiĩ bũrũri ũngĩ, nyume itũra rĩrĩ rĩa gwitũ, thiĩ kũngĩ mũciĩ, njũkage gũcera, tondũ Ngai ĩno ndingĩhota gwĩka atĩa, kũrũa nayo. Oh, koguo no weherere biũ biũ? No weherere, ũthiĩ Na ndũgwe- ũcokage. Ũgathiaga Ũgathiaga gũcera. Gũcera, tondũ nĩ kũrĩ andũ maumire icagi-inĩ cia kwao, maumire kwao magĩthiĩ kũndũ kũngĩ ona matũra-inĩ mangĩ na magĩtuĩka successive mũno. Na maũndũ mau matigũkũrũmĩrĩra. Maũndũ macio, tondũ already rĩu nawe nĩ wamenya ndũkũrũa na Ngai ĩyo, tondũ rĩu kĩrĩa twĩkaga wona twauma nĩ tũgũka kanitha-inĩ na twambĩrĩrie gũbundithio, wambĩrĩrie gũbunjanga ngai cia thoguo. Na ngai ici cia thoguo rĩ, angĩkũrera we, tondũ ndakĩũĩ Ngai, we nĩwe ũmenyete Ngai. Ngai ũcio atungatagĩra we rĩu nĩwe ũgũthomithĩtie Ngai ĩyo yake, nĩyo ĩkĩte atĩa? Nĩyo, aha, Nĩyo ĩkũrerete. Nĩwona nĩwambĩrĩria kũrũa nayo, ũrarũa na kĩndũ ũtangĩhota gwĩka atĩa? Ũtangĩhota kũrũa nakĩo. Ũtangĩhota kũrũa nakĩo, tondũ nĩ kĩndũ kĩna mũthingi na gĩ thĩinĩ waku. Gĩ thĩinĩ wa Nĩ waku. Gĩ thĩinĩ waku. Rĩu no gũteithio nĩ Ngai, ũkamenya rĩu niĩ haha na niĩ ngwaka Ngai wa ngũgĩa na kĩ, ngũgĩa na kĩgongona kĩa Ngai wakwa. Ũguo Ngai ũyũ ndĩramwĩtĩkia, nĩ ngũmwĩtĩkia na thiĩ deeper mũno ũhoro wa gwĩka atĩa, wa kũrũgama wega nyũmba-inĩ wa Ngai, nĩgetha ahote kũmenya, tondũ nĩ ekũhota gũthiĩ na mbere ona gũtaũra na gũkũmenyithia maũndũ marĩa kĩ, maũndũ marĩa manekĩka kwanyu, tondũ nĩ Ngai ũrehaga ũguũrio, is a God of revelation. Nĩ arehaga ũguũrio, no akũrehere na kĩho na kĩroto, no agũtũmĩre mũndũ, no ũthiĩ wĩrwo nĩ mũnabii maũndũ maku marĩa makoretwo magĩka atĩa. Makĩhanĩka. Makĩhanĩka. Rĩu maũndũ maya nĩ makoretwo me maũndũ maritũ mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ, tondũ tũtirahota kũmataũka. Tũrona hingo ciothe no kũrogwo twarogire, mĩtũrĩre itũ ndĩthiaga wega, no nĩ kũrĩ na igongona, nĩ kũrĩ na magongona makontrolaga mĩtũrĩre itũ, tondũ nakĩo kĩgongona rĩ, nĩkĩo controlling tower. No tũrĩa ingĩikara haha na remote na nĩ ndĩrenda gũ switch, we know about the remote, nĩ ndĩra control TV ĩno na remote ĩno ndĩ nayo. So kĩgongona nĩkĩo controlling tower cia mĩtũrĩre itũ. Nĩ either nĩ kĩgongona kĩa Ngai kana nĩ kĩgongona kĩa ũndũire. It's a controlling tower, na rĩu kĩna root na ũritũ, weight yakĩo na arĩa marĩire o teo na mũno kĩrĩa kĩra affect mĩtũrĩre ya itũ today rĩ, because Ngai ũyũ tũngĩtua kũmũrongoria rĩ, like let us talk about Ngai wa Gĩkũyũ. Ithuĩ Ngai wa Gĩkũyũ na Mũmbi. Na Mũmbi, nĩguo. Nĩwona? Nĩguo. So once aciari aitũ acio me Gĩkũyũ na Mũmbi, tũngĩaga kũrongoria Ngai ĩno rĩ, so na tũtue kũhoya rĩ, tũkũhoya Ngai wa Gĩkũyũ na Na Mũmbi. Na Mũmbi. Na rĩu tondũ angĩ tũtiũĩ ũhoro ũcio wa Ngai ũcio wa Gĩkũyũ na Mũmbi rĩ, na angĩ nĩ akristiano, rĩu tũgwĩka atĩa? Tũkũingĩra kwĩ Ngai ũcio wa kĩ tũkorete wa kiugo kĩa Ngai, Ngai ũcio wa Ibrahimu, Isaka na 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 Jakubu. Jakubu, na tũthiĩ deeper tũmũmenye ũhoro wake tũrĩ igongona. Nacio igongona ici rĩ, nĩ ikũhota kũhota kũ balance maũndũ macio ma ũndũire na maũndũ macio ma kĩ, ma ũkristiano. Ma ũkristiano. Na mekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ gũtuĩka andũ watuĩka mũkristiano rĩ, ti kuga atĩrĩrĩ noni ndũkũgũrwo na rĩu wĩ kairĩtu kega na mũndũ waku acoke uge atĩrĩrĩ, noni ndĩraheirwo o ũguo. O ũguo burĩ. O ũguo burĩ. Kũnengererio. Kũnengererio. No mũhaka andũ anyu mambĩrĩrie Meke kũrora maũndũ. Mũndũ ũyũ rĩ, tondũ nĩ akĩoire kairĩtu gaitũ rĩ, kaĩ atakĩtũririkanaga? Na ona magongona marĩa tũreka mohiki kanitha-inĩ rĩ, nĩkĩ tũrera kĩrĩa ahikania mambe mathiĩ kũrĩ aciari, makathondeke maũndũ, maheo ũhiki kuma kũrĩ aciari? Nĩkĩ? Nĩgetha kũrĩhwo kĩ, kũrĩhwo maũndũ Kũrĩhwo macio. Nĩma. Nĩwona? Na ti atĩ nĩ moru. Na ti atĩ ti moru. No nginya Akĩrĩ ũndũire. Ũndũire he. Ĩni. Nĩ ũndũi Ũndũire. Na rĩu kĩgongona gĩkĩ kĩa ũndũire rĩ, nĩ gĩkontrolĩte mĩtũrĩre ya andũ othe, neither you are Christian kana ndũrĩ mũkristian, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ wagĩciarirwo e mũkristiano. Ĩĩ, twambĩte gũciarwo twĩ Agĩkũyũ, tũgĩcoka gũtuĩka Akristiano. Kristiano, nĩwona? Nĩguo. Nĩwona? Na rĩu ningĩ gũka gũtuĩka mũkristiano rĩ, ũretaũkwo rĩ, mũndũ ũramenya wega na akahota gwĩthema na maũndũ ma mehia rĩ, nĩwona gwĩ kũndũ wagerete, nĩwona? So rĩu tũngĩgeria kuga atĩ ũthingu wa gũciarwo naguo noguo ũngĩtũtwara mbere rĩ, nĩ kũrĩ kũndũ twĩkĩte, twekire maũndũ Tũkũra. na tũkagwa, nĩwona? Haya. Mwiroreri wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na kwanĩria na Apostle Dan Bugo. Tũraria ũhoro wa magongona ma ũndũire na ma ũngai na ũrĩa cingĩhota gũkorwo cikĩingĩra, na ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambo witũ. Ngakũririkania ndĩ na mbeca ciringi 150,000, ndĩrakũnengeria ndagĩka tu, ndĩratara ngwamba gũikĩria o hanini na ngĩcokereria njokererie na mbeca icio kwĩ mũhotani witũ, na nĩ thĩinĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa Mpesa gwĩkĩra 5707717, account name ũkwandĩka Pata, ciringi wĩkĩra 100 na nĩguo ngũnengeria ciringi 150,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Cikiria ngũmenyithie ciĩgiĩ Farmhold Ventures, arĩa rĩu mena mburoti cia Masinga Meadows Phase 2, kilomita 1 tu kuma bara ya Ramini, cia 50 by 100, ũkanengerio na ciringi 100,000 na deposit ũkũrĩha ya ciringi 50,000, icio ingĩ ũkarĩhaga wa kahinda ka mĩeri 6 o kahora o kahora. Nĩ marakũhe discount we ũragũra na kĩa we mwagũra na ngurubu mũnyitanĩte na we ũragũra mbeca kashi. Kwĩna maĩ, thitima na maũndũ mangĩ marigicĩirie mburoti ici. Nĩ kũrĩ kuona mburoti ici mũthenya wa Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi kuma thaa 2 cia rũcinĩ, na rĩrĩa wĩkuo nĩ ũrakĩheo ranji. Na obici cia Farmhold Ventures i mwena wa Ruiru town, ũngĩenda kũmacerera nĩ Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative, kana ũmahũrĩre thimũ ũngĩenda ũhoro makĩria, na namba ciao cia thimũ nĩ 0704554433 kana 0703 554433, 0704 554433 kana 0703 554433. Nĩ Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Aranĩria nao mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũkorwo na kanya ga gũkĩgwatĩra mburoti kũrĩa mwena wa Meadows Phase 2. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie ciĩgiĩ Span Institute of Technology, arĩa rĩu atĩ no ũgarũre mwana waku mũtũrĩre na kũmwandĩkithia college ĩkũmũhe kothi egwĩkũria nayo. Mwandĩkithie mwena wa Span Institute of Technology, college ya kĩrĩu mwena wa Murang'a County o hau Keno. Mwana athomithagio to kũhĩtũka kĩgeranio tu, nĩ aheagwo technological skills akaima arĩ njorua. Kwĩna kothi cia biacara, engineering, accounting, fashion na design, artisan na craft courses ta gũcinĩrĩra, welding, electrical, mechanical, tailoring na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified na igeranio nĩ cia KNEC. Mena hostel cia anake na airĩtu, na oho nĩ marakũhotithia kũrĩha we mũciari bithi. Nĩ bacĩrĩre mũno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ũritũ wa kĩmbeca. Wakĩige mwana mũciĩ tondũ ndagĩire grade njega ya KCPE, mũtware mwena wa Span, mwana akorwo na mweke wa kwĩrũgamĩrĩra. Mena intake ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere, na nĩgetha mũrutwo eke artisan courses egũbatara grade ya D minus, nĩgetha eke certificate courses egũbatara grade ya D kana D plus, na nĩgetha eke diploma courses grade ni ya C minus gũgĩthiĩ na igũrũ. Nĩ Keno Town harĩa mwena wa Murang'a County, hakuhĩ na Golden Palm Hotel, hau nĩho marĩ, na mena namba cia thimũ iria ũngĩaranĩria nao, na nĩcio 0708734848, 0708734848, kana ũthiĩ rũrenda-inĩ rwao www.spaninstitute.ac.ke. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Mwĩroreri, twĩtĩkĩrie tũkunde tũmayo hanini twĩna Apostle, tũgĩcokereria no tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka ndereti ĩno ya igongona. Ndũkae kũnyegenyũra mũtambo. Ni njĩtagwo Nonsizi wa Ng'ethe. Twambe tũkunde tũmaĩ. Ũrerorera Kameme TV.